Ya Naikuru nĩ mũtumia ũkoretwo akĩhũrana na mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 20, akiuga akinyĩtie mĩaka ĩyo nĩ kwĩĩtĩkĩra ũrĩa arĩ na kũhũthĩra ndawa. Waithĩra wa Kĩhara nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ mĩaka 32 kuma rĩrĩa mũrimũ wa mũkingo wekĩrirwo kalenda-inĩ ya kũririkana arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Mwaka ũyũ ũkĩrongoreria kũnyihia ũtambia wa mũrimũ wa mũkingo na wa COVID-19. Uge mũnene arĩa andũ kũrio magĩe na ũigĩrĩrĩki harĩ kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Mũrimũ wa mũkingo nĩ ũmwe wa mĩrimũ mĩnene ĩrĩa ĩhatĩrĩirie mũtũrĩre wa andũ aingĩ thutha wao kũmenya nĩ arwaru. Ũndũ ũmwe mũritũ. Jacinta Wambui kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũmwe wa arĩa menyũrũririe thutha wa kũmenya nĩ arwaru mũrimũ ũcio, mũrimũ ũrĩa arutire kuma kũrĩ mũthuri wake ũrĩa wacokire agĩkua. No na thengia wa mau mothe nĩ arakũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa amenyire arĩ na mũrimũ ũcio. Niĩ mwenyewe ngĩyaga, ngĩona ta itegũtũra rĩngĩ, ngĩona ona ndirĩ bata wa gũtũra rĩngĩ, ngĩona hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Ona ndakinyĩte handũ ngakoroga nginya ndawa, ngahe nginya ciana, ngauga ngũhe ciana na niĩ mwene nĩgetha tũkue, tondũ ithe nĩ akua na ithuĩ tweherere thĩna. Ndacokire thutha wa gũikara ngĩgĩa na ataaramu kuma PGH manyitanĩire na NEPHAK na andũ arĩa mekaga andũ acio counseling, makĩnjĩka counseling nĩ matukũ kadhaa, na niĩ ngĩtuĩka wa gũkorwo ngĩthiĩ ngĩtĩkagĩra. Thirikari yugĩte ĩkirie kũrĩkia mĩbango ya gũkuruhania athondeki a ndawa gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo magĩthondeka ndawa cia kũnina marũrũ ma mũkingo. Ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi akiuga nĩ ũndũ ũhatĩrĩirie bũrũri harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ, wagi wa ndawa icio ũkĩonekana kũgũmĩra ciana na njĩra nene. Deaths among children and adolescents accounted for 21% and 11% of all AIDS-related deaths respectively. Kanjũ ya kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo hĩndĩ ya mambura ma mwaka ũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga yugĩte mũrimũ ũcio nĩ wongererekete kaunti-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũgũmĩire ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Rĩu mbeũ njĩthĩ makĩũrio kwĩhũga mũrimũ ũyũ ta ũrĩa mahota, mataro marĩa meyumĩririe nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Watu 4 kila siku wanaambukizwa katika hizi kaunti zetu. Okay. Wawili ni vijana kati ya miaka 15 na 24. Kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩcũngĩrĩirie gũtharara kwa motungata ma mũrimũ wa mũkingo kũrĩa andũ merĩkanĩte kwaga gũkorwo magĩthiĩ kwamũkĩra motungata, ũndũ ũmwe na kwaga gũthimwo, ũndũ ũrĩa wacokire thĩ na gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana makĩria mweri-inĩ wa gatatũ na wa kana mwaka ũyũ. The uptake of HIV testing services has declined over the months between January 2019 and June 2020, with the lowest uptake noted between March and April, where testing volumes reduced by 33%. Ona gũkĩrĩ ũguo, bũrũri ndwagĩte ũndũ wa kwĩrahĩra kuona nĩ ũhotete kũnyihia namba ya arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũcio ũkĩringithania na mwaka wa 2012, kũrĩa makĩria ma andũ gĩcunjĩ kĩa 96 harĩ igana nĩo marĩ na mũrimũ ũyũ. Gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana nĩ kĩa andũ arĩa maramũkĩra ũrigiti, ũguo kũrigĩrĩria gũtambia kwa mũrimũ ũyũ na gĩkĩro kĩnene. Gũkinyanĩria na rĩu andũ makĩria ma mirioni 1.1 nĩo marahũthĩra ARVs. With these notable outcomes, Kenya is well on its way to achieving epidemic control. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Thengio mũno makĩria Waithĩra wa Kĩhara nĩ riboti ĩyo, na tũgagĩcokeria ngatho mũtumia ũcio gwĩtwo Wambui wa Kamau nĩ gũkorwo agĩtarĩria rũgano rwake rwa ũhotani na kũũmĩrĩria a Kenya kana andũ arĩa othe mangĩkorwo makĩrĩ na mũrimũ ũyũ kwĩĩtĩkĩra kũnyua ndawa na kũrĩa wega nĩguo ũgĩkorwo ũgĩtũra matukũ maingĩ. Na ningĩ ũthuthuria ũrakĩonania o ithaa andũ 5 nĩ marakorwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, koguo nĩ wega gũkorwo ũkĩmenyerera na kwĩgitĩra. Reke twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Kwa mara nyingine, hope uko salama, hope uko fiti, hope unajichunga na virusi vya corona, unavalia barakoa kila wakati, una maintain ile social